mutumia no arare jera uyu sasa kaugeithie bwana asifiwe ni heirwo horo waku ni uraumire jera umire Friday ndaba guka gwetha maguta guku mangai tuoka kwamba gwetha maguta guku to nikuo maguta ma kunduta jera maumire wohetwo niki ni ndo akugura thimu itari njaga ya uici. Huyu mama alikuwa jera kwa sababu aliuziwa simu ya wizi. Huyu urohirwo miaka igana? Ndirakarira miaka 7. Alifungwa miaka 7. Oyo okaide muoni ni tondu ndaiguaga uria mandiko moigite na ageka na niwe kuria nduka angethia gure ki thimu. Uyu araikarire miaka 7 ni murata wa wakarindi Ngai akurathime ni kumurehe mutumia uyu araikarire jera 7 years. Riu ni example njega ya riri ya mundu utakite nyumba ihigai-ini. Mutumia araikarire jera 7 good years. Na mutumia uyu Kamere mweri 31 nikiweki mweri 31 kwari na kesha nene muno ya bishop kuri Rangata prison ona thaici kou Rangata mwiruragira ki kanitha wa JCM TV jera ya tumia ya Rangata mekeraga JCM TV every Sunday. Rangata Women's Prison. Riu hindi ya kesha ri nindirairwo horo waku mere torti ndirari muoyo mweri 31st ni TV ya uririo thaa 4 no yakinya thaa 5 turi andu ana tugiukira na tukimeakia tukigua mahoya maria mahoyagwo tukinyitirira TV au bishop ari na thutha wa kunyitirira TV rucini gwakia ni twahirwo ihera kugituika tuguthambia jera yothe no ni twanyitanire turi o ana tugithi kwi munene tukimwira ti uru turekaga turathikagiriria mahunjio agitwira akwa ni mahunjio muraiguaga uguo mwerwa mweke guo ni ndetikirie muno tondu ni ndetereire muno ni ndiraumaga mwaka ndaumaga 2027 no kuringana na uria mahoya mau mahoirwo ni ndekirire manani muno na ngiuria kwa gwatuika ni kutura andu ni marahingurirwo ri ni nguikara jera ngikatia Friday rucini ni tuhoyaga rucini na waini ni ndokirire ngira andu mbere ya kuhinguritwo 6:30 5:30 tuhoe ngimera ndirona nginina next week jereno twarikia gutarwo 7:30 niro ndetirwo ni munene akinjira njoe indo ciakwa ni ndirainuka ngimuria na njira iriku na ndirainuka 2027 akinjira wathiuke na indo ciaku ukinyio bara na niguo gwathire Friday ndakinyire nyumba kindu thaa 9 na ndirauma nyumba nyumire umuthi through akarindi na kiohoto kia jera ona inyu mwena cioho na ungitikia Ngai muri arathime kanitha uyu muno mwena bishop ungitikia ugo bishop arauga cio ciothe ni irathira ni giakwa ni kirathirire na ndigwa ndina thayo mwingi muno. Huyu mama 2031 TV yahoririo magakome o magieterera thaa 5 mariana magithie kahora magiakia TV rucini gwakia makeo punishment ona thaa icio ni augire atumia aria meko Rangata amoe ginya na maritwa na ni maratwirorera mekeraga service ni ukumageithia wenda kugeithia uko Rangata. Cynthia Mobua my assistant pastor twetanaga pastors na ward tu yothe na madams othe aria matwitikiririe tuonaga yo TV maraikiraga service ya TV itu uyu 31st agitikia toiga ni mwaka
wa kugea thayo na kihuruko agitikia akinyita TV akorirwo ni thigari cia njera aikarite akirwo ni tondu wa gwakia TV rucini uthambie njera no ngoro-ini yake akimenya atiriri inywe ni njera mwanjira thambie no witikio wakwa ndatiga ndauhanda ihiga iguru arario ime 2027 muthenya wa iyo akirwo ukira ni urainukania na ari angi Ngai akurathime ni ngugwita na nikiakite kugura thimo ya awici ni uwe nduka tomu akoragwo guku endagia thimo no we urenda thimo ya raithi o toguo nake ekite onake ni atekagira niwe wekite maitia tondu agudire thimo ya wici iramuigire njera 7 years arare ume 2027 31st agetekio le togire it is our year of settling. She is now settled by God. Made komo igaterere aria mekuigwo ria nderoiga na meketo ria jugaga. It is very simple. Hearing the word of God and doing as the word of God says. Na idwa Cristiano tuhotagwo ni tondu wa kwaga kurumirira watho wa Ngai wa kurumirirwo. Ngai uga ndugatharie utindikanire na mathaa nigetha wone ihinda ria guthii gutharia. Ana Yesu atukuzwe. Riu nginya atumia ahiku maratharia na hwaini ukamukora gweterire muci. Kiria gwika no guturwo ni mutwe. No ukiuma thaa igiri mumanagia nake. Agatinda na kimundu thaa 10 agacoka mbere yaku uri mukoro rugeirwo kawaida no ndo withome waku ni ucemirwo ni ngoma hiyo mambo inafanyika na wengine wako hata kanisani ukisoma kama nasoma kania naye. Praise the name of the Lord. Wanaume wanaitana kwa ofisi mundu ni mwehokera ofisi agetana akinuka huaini ndari handu baba neoka na agakinya mathaa maria magirire 6 nyumba no ni ehitie family no yawe kumenya mutumia no yawe kumenya no hindi ya muniko wa mbura no igoka iro cio ngi muniko andu no mage kumenya no mbura sami no igoka mbura yoka ri tuone ni wa momoro wori tukoiga atia ni urathie kwago no getio guko ya hoiti na muganga gatiga gwikira njohero guko kwina andu mena guko njohero cia ndegi guko cina migathi nduguorie mundu ucio murigaine we mena migathi njohero atenda kanone nuksi dakana semania na mathina ni sawa ikirwo na uhithe hinde ya muniko bureno turerwo ya kinyari nyumba yaku negetiria kiuokanio kia Ngai. Unajua uzuri wa watu ni undu wa Ngai gukorwo watha nyingi ni undu wa Ngai gukorwo mumando andu ni makuire Ngai tari murika wao ukwihia uri urenda ukwaga no uri urenda kirafu na we muhonoku ukumatha iri urenda reke inde ya mbura yuke yukoinamia. Praise the name of the Lord. Gutire rojingi utoe bypass na ruthuri na kuria kungi gutire handu utoe kanyumba ona niwe wiragira Cristiano ari angi urenda kanyumba ka meri no na wakinya Ratema Road no na kapara kabere ka mwena wa left ndwabate hau ni meri no kiurio basi thatu cia Biblia ndoi ukiurio kaundu na kamwe ndoi and you are calling yourself a Christian.